President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua manyitanire na atongoria angĩ kaunti-inĩ ya Nairobi igongona-inĩ rĩa kũrugũria tabarĩra ya waaki wa nyũmba 6,700 cia thogora wa thĩ itũra-inĩ rĩa Ziwani. What you're giving to the people of Kenya is something that goes down to the core of dignity. That mtu akikaa kwa nyumba yake pia anaweza kaa na starehe, ajue ako na room, ako na choo, ako na jikoni. Hapo awali manyumba Nairobi, mtu na bibi yake tofauti yao na watoto ni curtain ambao inawaseparate. That there's no dignity. Tabarĩra ino nĩ ya kenda kũrugũrio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza itanya-inĩ rĩao rĩa gwaka nyũmba 200,000 oro mwaka, iria president arauga nĩ cia kũguna andũ a gĩkĩro gĩa thĩ no ti tonga. Hakuna nyumba ya mtu wa Lavington hapa. Hapa ni estate ya watu wa hapa, na bei itatoshana na mfuko ya watu wanaoishi hapa. Yule mama anafanya biashara hapa Kigomba, yule mama anauza mboga hapa chini, ataweza kulipa nyumba hapa mortgage ile tunajenga. Atalipa shilingi 3,500 ama shilingi 4,000 kila mwezi, ambaye ni chini ya ile hata analipa rent mahali anaishi, lakini itakuwa mortgage. Tabarĩra ĩno no njĩra ya gũtura mĩeke ya mawĩra, kũrĩa president augĩte atĩ wa mwanya nĩ gũkorwo atĩ mabundi atumia nĩo mekũheo mweke wa mbere. Watu wa kwanza ambao watafaidika ni watu wa Ziwani na Starehe na Nairobi. Tumekwisha kubaliana, na leo katika mradi huu mumesikia ya kwamba hii ni mradi ya kwanza ambaye tutashirikiana na kina mama mafundi. Igũrũ rĩa ũũ ona arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa jua kali onao marĩ na igai rĩao mwaka-inĩ ũyũ, kũrĩa mekũgunĩka na mũigana wa shilingi milioni 500. Wale watu wa jua kali waungane pamoja na TVET ambayo iko hapa karibu, waweze kututengenezea hizo madirisha 15,000 na milango 10,000. Maũndũ mangĩ marĩa mũingĩ wa Starehe kũgunĩka naguo kuma kũrĩ tabarĩra ĩno nĩ waki wa irathi 10 mathukuru-inĩ ma mũingĩ marĩa marigicĩirie haha, o hamwe na thibitarĩ ya mũingĩ. President no ahithũrĩtie atĩ thirikari nĩ ĩgĩte na ũiguano na rũhonge rwa mbirarũ cia rĩera-inĩ nĩguo kũnina ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka rũhonge rũrũ na aikari a gĩcagi gĩa Kiambu. Tumekubaliana na watu wa jeshi watatoa ekari 70 ili tujenge manyumba ya watu wa Kiambu. Mũrurumo-inĩ wa kerĩ wa tabarĩra ĩno ya nyũmba cia thogora wa thĩ, ũrĩa thirikari ĩbangĩte kũrugũria mĩeri-inĩ 3 ĩroka, ũrongoreirie nyũmba 26,000 iria igwakwo kaunti-inĩ cia Garissa, Marsabit, Uasin Gishu, Kiambu, Mombasa, Narok, Kajiado, Machakos na Kisumu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.